Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV o nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ ĩno nĩ tabarĩra ya Rikiratha mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Mashujaa Day mũthenya special nĩ tondũ tũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra na gũkorwo tũkĩririkana njamba cia rũrĩrĩ andũ arĩa manyitĩrĩire na makoragwo magĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ na njĩra ndikĩru mũno no ũthiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2 1 2 kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2 1 2 4 5 kana 6 kana mũgwanja kana ũtũhũrĩre kĩbũgũ mũgwanja 3 5 mũgwanja 8 8 mũgwanja 6 6 tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kwenda bũrũri witũ tondũ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ mamwe nĩ marathiĩ mũndũ akona marĩ maũndũ ma magigi mũno ukona marĩ maũndũ ma andũ mataramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kana nĩ ukona nĩ maũndũ andũ mareka maũndũ matarĩ makinyanĩru biũ no kona ũcio nĩ mũndũ utaramenya nĩkĩ kĩrathiĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũkorwo tũkĩrũĩrĩra kana nĩkĩ gĩatũmire andũ makorwo makĩrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ na njĩra nditũ mũno koguo rĩ tũrenda gũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũno ithuĩ twĩ ta andũ ethĩ nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka nĩgetha ũndũ wa mbere tũthome ũhoro wĩgiĩ kwenda bũrũri witũ na tũkorwo tũkĩmenya kũgitĩra bũrũri witũ rĩ tũkũũgitĩra na njĩra ĩrĩkũ Bishop andũ ethĩ rĩ ũhoro wĩgiĩ kwenda bũrũri tũgũthomithia andũ ethĩ atĩa kwenda bũrũri wao Thank you muno kiu ingĩenda kuga wa mbere ũgĩ nĩ ũmenyo na ũgĩ ũmenyo ũcio nĩ hinya koguo mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũrabatara gũkorwo na ũgĩ na ũmenyo namba ya kerĩ rĩrĩa twagĩa na rũrĩrĩ rwĩna discipline rwĩna mĩtugo mĩega noguo twagĩa na bũrũri mwega na bũrũri ũgũtĩĩka twagĩa na andũ mekwenda Ngai na mekwĩnyihĩria Ngai noguo tũkũgĩa na rũrĩrĩ rwega tũngĩrora ũrĩa tũthiĩte kuma mĩtugo-inĩ itũ kuma na harĩa kabere tũkĩte tũkĩrekagĩrĩria ciana citũ ciathiĩ thukuru tũkaigana na thukuru ĩika no ngĩmoria kĩhumo kĩao na ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩka matiũĩ koguo rũrĩrĩ rwitũ tũngĩenda kũrũteithia namba ĩmwe nĩ kũmacokia thĩinĩ wa mũtaratara na mĩikarĩre na mĩtugo ya ũndũire witũ ĩrĩa yagĩrĩire na ĩngĩmateithia na koguo rũrĩrĩ rũrũ rũroka Ngai nĩ arahũrĩte ihinda rĩrĩ mũgambo na nĩkĩo tũkinyĩte hau na tũkahota gũcokanĩrĩria nĩgetha tũhote gũcokanĩrĩria na andũ aitũ acio ethĩ na Ngai akaiga ta mũkũrũ twĩ nake nyina wa Mũthoni na arĩa angĩ maigĩtwo nĩgetha mahote kuona tũkĩnengereria rũrĩrĩ rũrũ nini kana andũ a generation ĩno nini maũndũ marĩa magĩrĩire ũngĩthiaga nĩ kũigua hĩndĩ itũ gũtiĩkagwo no kona maũndũ marĩa morĩte thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ nĩmo matũmĩte ona ũrathoni njaga gũthiĩ njaga mĩtugo mĩũru mĩtugo ĩyo gatũma Ngai atũtiganĩrie ko tũngĩcokanĩrĩria rũrĩrĩ rwitũ na makĩria generation ĩno nini tũhote kũmonagia nĩ kũrĩ na mũtaratara ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ naguo na mbere nake Ngai nĩ egũtũcokerera na nĩ egũtũtwara wega koguo twĩ na bata wa kwarĩria rũrĩrĩ na njiarwa ya nyinyi na nĩ ngatho mũno tondũ andũ amwe maigua nĩ mararũmbũiya no nĩ kũrĩ makĩgĩte ona njika matũ o ta ũrĩa makĩrathirwo no arĩa marakĩigua na makahota gũthikĩrĩria nĩ megũcenjia na rũrĩrĩ nĩ rũkwagĩra ndĩrenda kuga na gĩkundi gĩkĩ gitũ kĩarahũrĩtwo nĩ Ngai ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha tũngĩgĩa na hau tũroiga the cultural center na tũkuonia mũgĩkũyũ imĩte ha akinyĩte ha ekaga atĩa agĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩgetha tũringithanie na maũndũ marĩa marakorwo rĩu magĩkua ihinda rĩrĩ nĩgetha onao memũrĩka na ũrĩa monio makona nĩ mahĩtĩtie twĩna bata mũno na rũrĩrĩ na tũragĩcokerera maũndũ marĩa makoretwo mena kinyi na mena ũgacĩru mwega wa rũrĩrĩ rwitũ tũgũthiĩ na mbere na kũra gwitũ kwĩna ũgwati tondũ nĩ Ngai ũgũtũrekereria na atũnyarire koguo rũrĩrĩ rwitũ rwĩna mwĩhoko tondũ nĩ rũtigĩirio andũ na kanya ta gaka ga kũmacokereria nĩgetha tũmarute na tũmonie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũgererwo katwambe tuwe thimũ ĩka kamũira tũthiĩte na mbere Wanyambura ngarana Wanyambura na ũru haha ũhoro rũcinĩ rwaku rũhana atĩa rĩrĩa athuri acio na maitũ hau geithĩkai geithĩka kana niĩ ndambũre Mashujaa ndambũra famĩlĩ ya tũtambe Kenya me harĩa gacirĩro nĩwe baba mũndũ arĩ mũtumia mami hau na aciari akwa njoke ndambũre guka witũ cũcũ witũ
njoke njoria atiriri ndari ana ukabere ri Rĩngĩ akinyire gweka ciĩko rĩngĩ ta ici rĩngĩ tiguaga igĩtangathwo nĩ marendio rĩngĩ ciĩko ingĩ ina magigi-rĩ ikinya rĩrĩkũ makinyũkagĩrio nĩgetha rĩngĩ bũrũri ndũgagĩkorwo rĩngĩ nĩguo ũrerehere kĩrumi na mbeũ njĩthĩ ĩkanyitwo nĩ kĩrumi ciĩko ingĩ andũ no ciĩkĩkaga ũkarigwo mũndũ ũcio kana nĩ bangi anyuaga ũkona rĩngĩ ona ti bangi tondũ ona arĩa manyuaga bangi rĩngĩ maciĩkaga ciĩko ingĩ ta icio magakorwo ihinda ta rĩu makinyũkagĩrio kĩrĩrĩkũ ikinya rĩrĩkũ aya rĩu-rĩ ũgwĩka ũguo Ngarana ũmũthĩ nĩ mũthenya waku wa gũikara na cunja ũcio twaigua hau kahera kana cunja gakwa aya na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ geithia macunja aku othe wanjĩrĩirie na cunja ũcio namba ĩmwe hau na ũgĩe na mũthenya mwega mũno nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ no ngũkenerera ũcunja waku ndũmwe mũno nĩ ũtũteithagia mũno na tũgakorwo tũkĩmenya maũndũ mangĩ tũtoĩ mana gũtwĩkagĩria tũhũre thimũ ũrĩa mũndũ ekwenda rĩngĩ hau nganyiha mũno nĩ ũndũ waguo nĩ ngatho mũno ndo wa Nyambura asante sana mũgĩe na mũthenya mwega ketue thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Duati Halo Duati Ndagwo Duati Duati horo wa rũcinĩ niĩ nyumĩte Gĩthũngũri kĩa Wairĩra na mbere ngatho cia mwanya nĩ mũtumia ũcio mwĩ nake hau nĩ araria ciugo cia bata Number 2 kĩrĩa kĩanatũma arũrĩirie wĩyathi makorwo marĩ na gatirio hanini nĩ ũndũ wa Gĩthũngũri harĩa hacirithĩirio andũ a mwĩtwo arari nĩ njanji betagwo Salt QC rumu iria cierĩ iharĩa nĩ tũtũrĩte tũhoete ituo museum ingazetwo nĩ ndĩrerirwo nĩ ingazetetwo no harĩa harĩ gĩitanĩro hatirĩ nondũ oro no mwe njiguĩte na nĩ gĩkwenda impossible kĩrehabilitatwo nĩgetha andũ mathiage ho monage thĩinĩ wa Kenya bũrũri wa Kenya gũtirĩ kũndũ kũngĩ kũrĩ gwakwo gũitanĩrwo nja ya njera no Gĩthũngũri Number 2 nĩ mũranjigua nĩ tũrakũigua thiĩ na mbere Duati Number 2 area ya nyamũ ĩrĩa yetagwo TJRC korwo nĩ extendirwo hanini ĩiguithanie Ngati na Maumau tondũ nĩ mũndũ na mũrũ wa nyina it would have been the best nĩ ũngĩkoretwo ũrĩ ũndũ mwega mũno tondũ ũthũ nĩ ũtũire matirĩanagĩra na makoragwo marĩ na gatithio na horo ũrĩa mũnene gũkũ Gĩthũngũri gwitũ harĩa ningĩ haitanĩirwo matongoretio nĩ mũndũ wetagwo Mũranja igũrũ hĩndĩ ya mwĩtwo arari marĩtwa ma andũ acio no twende mathondekerwo ihiga na mandĩkwo rĩtwa kwa rĩtwa o mũndũ rĩtwa rĩake andũ acio moragĩirwo hau mweri wa 10 mweri 14 na bũrũri ũyũ witũ ukorwo wina kuhoyanira. Number 3, ndũrĩrĩ cia bũrũri wa Kenya itiagĩrĩire ni kũgĩa na mbara na Gĩkũyũ, tondu mbara ya Maumau yarĩ more intense thĩinĩ wa Central Kenya. Na korwo ahunjia atongoria itu a politics ni mahunjagia wega mangĩraga ndũrĩrĩ ici ingĩ ciĩre Gĩkũyũ o thengio tu, tondu Gĩkũyũ gĩtirĩ mbara na mũndũ na nĩ twendete bũrũri ũyũ witũ tondu nĩ twĩ harĩa twahutire, na tũgĩe na mahoya tũiguithie andũ arĩa marateta matigage kũgweta ndeto cia gũthũkia rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ, na tũtirĩ mbara na rũrĩrĩ oro na rũmwe, na tũhoyanĩre na gwakinya hĩndĩ ya gũikia kura tũthiĩ tũikie kura. Nĩ ngatho mũno Duati nĩ ũndũ wa ciugo icio nditũ mũno. Gĩa na mũthenya mwega wa Mashujaa Day, na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Asante sana. Mama Njoki. Salem kuhana atia? Tukina uri Jerusalemu. Kenda bure sujomwe. Era soso amazio. Ekũrĩa Jũnũ. Ndauga nĩ mwaka wega. Nĩgũka gũtũtara. Nĩ ngatho mũno. Kĩgei na mũthenya mwega. Nawe taguo Mama Njoki geithania mũno geithia andũ a Salem. Haya. Mother, ndĩrona nĩ kũrĩkĩrĩria tũrathiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria rĩ.
he maundu marauga ni marathirwo na tondu Ngai ni agikurathimite ni uri angite gacumbiri na wi haha muthenya wa umuthi ri ni maundu mariku we urona ni marathirwo na muthenya wa umuthi no mathia makihingaga kana ni mega kana ni moru mani mahingaga mamwe no maria marathirwo na andu na magikua ri maiki ni mutuliragira riu ma nyumba iyo riu ngone college ri Kenyatta ugite gwaka college wenda kuna andu me Nairobi na nyumba iyo yacokire kihurwo yakirwo wabici ya ndiu kifunjango na riu ule muthingi uri oho no ni yakire atia ni yafunjangirwo riu ngone ni kanitha wahurirwo na gatinga ni athungu na yari kugona kira andu mathia kuhora rucini riu maundu maingi maria matingiarite ri magie ni gwikwo ri meho iwe tukauga atiriri tungiakirwo kigongona na githunguri gicoke ti ithuĩ turakirwo ithuĩ ni njiarwa na njiarwa ikonaga maundu mama nigetha mundu akaigua thithi agika undu tondu tucio wa king'ero kiu mbica kuona mundu ucio akirwo mukanda agitwo ta mburi munariguaga guoya na andu acio kona ni andu aria makihanaga riu haha ri tukauga ati ni gutingaru maundu maingi riu ngona ni waigua mundu ucio akiuga uhoro wa gutarana Kenyatta ni ageretie muno mena thuri acio to ni makite kiriri kiu kiari gia riri ya gutarira iritu matiwika maundu maingi airitu a othe mare go college ri magataragirwo hau na riu kiriri kiu ri gitura gikibege tuturaga uguo na kiho mugunda wiho riu ha tukona ati maundu maingi magie ni gwikwo i tondu taguaga andu magikaya ri ona ko ta gwito ogwo iga gucio kwa nogwo kuhana waganu wa andu no tukona ngiri no mahorere manginyitwo ni maundu kiugo gia kia muthia riu tukona ati riri ni wega na ni twake nie ndakena ni undu ogwo guka guku nigetha twari hara tukuhota hau hangi tugitigire Ngai nacio ngimena ku andu aria mena hinya na ndageithia Uhuru na andu ake na mami wao ndimo ino ndikimonaga kono mami wao ahikite nyo ka gwitwa ahika no ri ndikimui ndamageithia muno na ndie na oru ndi mwega gwitu ni githunguri gitwane na Wanjiru wa Mukiri na ndi mwega riu ri ugu tugitigira hau tumutige no horo riu ni nyumwe naguo asante sa we niwe mundu wa mbere guka haha thiini wa studio ukauga ni ndageithia Uhuru na mamu wao hatiri mundu ungi horo uguo ngarana kiugo gia kia muthia nie ngwenda kurutira ngubia andu aria othe maruire wiathi na ngimarutira ngubia ni tondu mari uria monete na hindi uria monete nginyagia ndagika ino ya umuthi niguo turahuthira na niguo tutongoretie nginya hau koguo ri maundu maria matigarite mangigicokio na thutha ri mathondekwo ri kwina art kwina skills na kwina talent ingiakirwo raibara riri gwakirwo theater ri andu acio ni mekuhota gutapwo na marihabilitatwo na monererio maundu macio mothe maria twagirwo ni ukorwo tugika na maria magirwo ni ukorwo magika me mabururi uyu undu ungi wa keri ni atiriri tondu mugunda wiho ri na hena museum kuria nyumba Kenya the first president ikaragari na Uhuru nake eho ri yamurutira ngubia ni tondu wa kumiriria maundu maria mothe meho ona riu maundu maria maroka no meguthira no ni atiriri kigongona ri ni twake githunguri kia Wairera na uguo mu wa kibiro igite niguo githunguri niguo Kenya ikahorera ihorere tondu thakame ria itirwo hau githunguri andu acio makuaga manumite tiri makiuga mutikanareke wiathi na ithaka maundu macio mothe maria matari makinyarira mahingio nigetha bururi witu wagirire na ngakimugeithia tondu nitukuhaniriirie miaka-ini hau uguo na ngakiona riu na ni ndina bata muno ona uko ni hindi ya gwikia kura rathi turenda kumenya no ucio taikirie wa gwitu tugathie hariwe kamwe reke tuigie kura tukiruta wira ucio ri turanyitira bururi witu na ruriri witu na nitwagirwo twikire Bishop narua muno kiugo gia kia muthia ni gucokia ngatho muno ni Kameme ni tondu wa mwikio twaheo njoke njire andu aitu ni wega gutia muthenya uyu tondu ni witu uti wa mundu ni witu tondu niguo watumire tugie na wiathi tukoretwo twinaguo kuguo maunyita na njira nene njoke njuge kiugo kia muthamaki ni kiugo kia Ngai
tondu muthamaki ahuthagirwo ni Ngai na ona andu aria ukuona makingeta na kwenda kumucugia na kumuthirikia andu acio ni ageke matire na maisha mega na korona urore muturire wa mundu uria ungetheire muthamaki kumuikia kiugo ungimurora maisha-ini make ndarikagia wega no aguruke ona kana akuona ihinda riake ritari ikinyu ni thina muingi muno mundu aregwatira no ni gucokeria muthamaki ngatho tondu nake ndatindagirira na andu acio morite njira ati ni kuga kwirihiria kana kwirumira no ni ati ciugo ciake ciugo cia muthamaki ni ciugo cia Ngai ni undu cio ni cia gutio na gwathikirwo muthenya wa kiumia ithuothe tutie muthenya ucio no undu ucio wa kuhoya undu wa kurikiriria ni atiriri riria Ngai arahura undu wikike thiini wa ruriri na thiini wa bururi ni twagirwo gukurana na kumenya ni tondu nake okaga ihinda riria riagiriire na andu mangiaga gwathikira undu ucio no ukorwo ukimacokerera na makorwo makiona thina Ngai ndang'ethagirwo na undu wa kung'athirio koguo ni uri athana mundu agathie na akahingia uguo twathi tu ihinda riri twathikire guo na gukitukite na gukinya thiini wa studio na muthenya wa muthi hena gitumi ni tondu ni Ngai munene ruriri rurathimwo bururi rathimwo ni tondu Ngai ari gitei-ini na andu othe maikie miti kinyao mundu wothe ikie muti tukarutwo miti ni miti haba akiria-ini ndoo-ini Nĩũkaingĩake tũkarutwo hau nĩ mĩtĩ. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wanyu gũka rũcinĩ rũrũ. Na niĩ ndĩmũtambũre mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũrutĩire bũrũri ũyũ. Tondũ tiga nĩ inyuĩ nginyagia muthenya wa ũmũthĩ no tũkorwo tũngĩkĩraga kaptura tũcurĩtie kĩbandĩ haha ũguo na tũgĩcainaga atĩ ndathiĩ Thĩka ngathiĩ ngekĩra thaĩri no nginya thiĩ njethe mũndũ wa kũnjĩkĩrĩra ngari ya Mũgĩkũyũ. Gũtirĩ? Gũtingĩrĩ ngari ya Mũgĩkũyũ muthenya wa ũmũthĩ. Ũguo ndĩmũtambũre mũno na ndĩmwĩre on behalf ya timu ĩno ya itũ ya Rikiratha na timu ya Kameme yothe Ngai witũ amwĩke wega na akuongerere mĩaka mĩingĩ mũno nigetha ũthiĩ na mbere na kuona ũrĩa bũrũri ũyũ ũragĩthiĩ na mbere na gũkorwo wĩ mwega. Ndagetia kũrĩithio ngui tũkenja kĩharo nĩ mũrũme na haha mũno no ndikĩrona ndangĩonia andũ. Pole sana. Tũkenja kĩharo ngĩrwo mũtongo wake akĩnyonia ngui. Tanjũkia maita merĩ nũmĩte. Pole sana. Mwĩroreri wa Kameme nawe ngwĩre nĩ ũkwendwo onawe mũthenya wa ũmũthĩ ũkoragwo ũgĩtambũra andũ arĩa makoragwo ona tiga arĩa manyitĩrĩire bũrũri ona arĩa makoragwo makũnyitĩrĩire mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ta rĩu niĩ no nyende gũtambũra andũ arĩa njũĩ metagwo ithe na nyina wa Gacũĩ. Andũ acio nĩo makorirwo makĩnjiara nĩo mandehire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na thĩinĩ wa thĩ ĩno njuge andũ acio nĩ ndĩmatambũrĩte mũno na nĩo makoragwo me macunjaa akwa o mũthenya o mũthenya.